Rucini rwega muthenya wa umuthi karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri no thayo guku gwitu no thumbi na ruhuho isogo Michael Jenga karibu sana Jabaira uriho ni ndio na mwathani ona twainuka gugikea twatigana nae mathaa meri twarekanire twakinya kwa Ngai kuria metikitie njira ya mutharaba ati amarahenia ari ange ithuĩ Ngai nĩ agatuhe mũrika mwizi koguo na makorwo mararĩ mathie kwa ngoma moke ni ithu tukamamũrĩkagĩra nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria ni njuga Jesu nake akiurio ni arutwo ake ati we twakũrũmĩrĩra ũũ niki tukona umuthio witu akorwo iki ni angenagia muno haria augire ati indo iria ciothe njega guku thi na muno makiria uthamaki koguo reke twambe tunengere maita igana kwa igana reke twambe tunengere icio njega guku. Thank you. Na ndakira kinya tuna gavana guku karibu sana umuthi twina wakiri Sharuthi Munyui. Yes. Kwana ate wakiri Witu nĩ kwega na ngando aya waragĩrĩria matigo twarĩte ũru ona gavana wakwa koguo umuthi tuthie kahora yenda kwanĩrĩra muno mwene nyũmba ekuo ndutinda ũkĩheana mũcene kuria gwitu he muthuri uhurukite wetagwo Muthe David Niguka. Okay, pole Muthe we wikangitie miaka gwake ni kuhuruka no ni muthe mwega muno ngire family yake pole gikuo ni gikuo by the way oriria gioka oriria giakora the pain is the same kimere pole muno na ritwa riake rigagia na Munyui koguo no akigwa ni family kimere pole muno na mwathani amuige handu hega kuria matuini na tokuo tukirorete ithuothe na ni kwega ni kuranjirie guthondekwo uguo tubara no tutire turona kashi agwiciria gavana ni megwitwaririria mbeca cia compensation cia rwaka gwiraga ici na ni gwaragiria thirikari kai matagi kuiguaga makimurihe mbia ici waturokaga ino ni iguka tondu tutingienda na ithu gutwike ati bara rugamite tondu andu matire ba compensate aria matagi compensate no kuria kurahutio no kuria compensation yekitwo miaka mingi gatenange no moving into the future ni tukwenda riu ona compensation yeko gatenange twiciria uria andu aria magiuko nako ni ma encroach na ni marari na matiroragio ni mundu na governor ni amahire marwari ona magaikio kanyamu yes hena andu maroiga handu ha gutinda we compensate barabara ta icio ri we mbeca icio uthiukire town njeru ta Kieni weherie muhatikano ha eno icio ntukoria muthenya ungi ningi twina mama count Mukami Mashinani karibu sana rehab asante sana wa mbere ni gwenda kumugeithia ndimwirigite no tutikire na urunyiri turiaga biu na ngiuge ni wega muno ndu akunjita guku Inooro na ni gwenda kugeithia andu a Nyeri County othe na andu ari othe maigwa rurire uria twaragia ithu ria Gikuyu na Jenga ndirenda gukwira thiku ici ndigwa ni honokete muno Sande kiuma Nyeri hindi ciothe niwe thikagire ahonoka Sande na niwe wega tondu arambiriirie na Sande koguo ni njui ni aguthii uguo ahonoke nginya mathi na Tuesday na Waihura ni gwenda munjitikirie heane pole ni wamenya ndegera irigite kugwa kuria Ethiopia ni twaruzire brigadier witagwo George na Anthony wa media no othe ni anyire kuria gwitu Kieni twire family meyumiririe na no nyende thirikari igerio na gutuika ni rageria mirio yuke nigetha twote kuhurukia andu acio nigetha mahote guthii na mbere. Thank you muno. Asante karibu sana ningi twina deputy governor Dr. James Nyoro karibu sana. Thank you muno ni watutaire acha ndimuthete karibu sana atiriri eroreri atiriri mbere ndi kugeithia eroreri a Inooro na njugi atiriri ni ngatho muno rwa kundi haha ndamakio ni inyuĩ muno mukiuga ati mumira guku thaa kenda ndarigwo kamwandikirwo wĩra wa mawocimani na ndĩraikire inyuĩ no murute wĩra wa wocimani ndirĩ na ũru na nĩ njona wa gũtũcinwana no na Kiambu no kwega na ũguo raigua Charles Munyui akiuga actually we ni member wa municipal board ndari amwira ũguo kagia kanyamu nĩo maranegena atĩ matirĩhĩtwo ũyũ ni member wa municipal board na no amenya Kiambu ina municipal riu so far ithathatu ira cirega guthie Naivasha ona riu ona tika kuma nicio gumete Naivasha na ikambia guthondeka barabara kwira barabara riu irathondekwo through the World Bank project through the municipalities na ni maundu mega tondu no devolution ide ari ati iture Kiambu kana iture headquarters
na project hiyo ya World Bank nä yakuonania devolution no icoke thä nä getha thiä nginya gä cagi koguo rä u makahe mbeca municipal authorities nä getha county government ikå sub county inyita rä u mä thubarä nä getha icoke ikå rå ke thä nginya igakinya harä village ikinya Wanjikå so Munyui akĩrĩ koguo nĩ araheo tũnyamũ nĩ kaunti ndiũĩ kana nĩ akĩhetwo ĩ no nĩ tuge project nĩ yambĩrĩirie twĩna bilioni 2 cia gũthondeka barabara na projects Kiambu nĩyo ĩna mbeca nyingĩ mũno ĩarũkĩtĩirwo nĩ World Bank through that project koguo he maũndũ maingĩ mũno tũkwambĩrĩria kuona mabarabara tũkwĩrwo na ũhoro wĩgiĩ ciwa ma ciwa ona ta Ruiru kuma Juja oneo ndũĩ mbere nĩ yarĩ financed na rĩu ningĩ nĩ gũka ĩnyitane na Ruiru koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno na Karimeno demu no ĩyo nĩ separate no nayo nĩ ĩgagĩ-provide maĩ mwena wa Thika tondũ Thika nayo nĩ municipality inyitanĩte na Juja koguo nĩ maũndũ marathiĩ onokorwo maragĩthiĩ kahora maũndũ megwe na rĩu mũndũ ta Munyui hau tondũ nĩ mũndũ ũrakĩhota kũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ horo mwega tondũ nĩ mekũhota gũkĩrora project icio igũthiĩ okay Njenga na kĩndũ ndona Munyui oka mũhoreru mũno mothe nĩ ndamenya tondũ mũnene wake gũkũ karibu karibuni sana muthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ bũrũri witũ tũrore na ritho rĩngĩ tũthi tũkĩũranagia ciũria ndikĩru nĩ tũrona bara ya ungumania ũrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na hagakinya handũ gũgatuĩka rekei tũtige kwĩta ungumania rekei tũtige kũvatithia rekei tũwĩte ũici no kaira tũingĩrĩire icio rĩ tareke tũrore ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ handũ ng'aragu yarũma Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩkĩheanwo nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ĩreganĩte na riboti atĩ ũrũrũ wa ng'aragu nĩ ũcũngĩrĩire ikuũ cia Akenya 9. It is important for Kenyans to know that we have sufficient food in the country. The food situation in the country is stable and there should be no cause for alarm. And yes, the deaths were there. But the reports we have gotten from that exercise, they have not been able to link those deaths directly to drought. Those deaths are linked to maybe sickness and other issues. Ruto arauga Akenya 865 nĩo mahutĩtio nĩ ng'aragu na njĩra nene nao milioni 1.1 makĩhũrana na thĩna ũyũ na njĩra itiganĩte. Our position as a country at this point in time is better than what it was last year. We will not have the kind of crisis we had 2 years ago because the efforts on food production have borne fruit. This year, for example, we harvested, about 46 million bags of maize. Ona gũkĩrĩ ũguo arauga thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 2 kiumia gĩkĩ cia gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra ya gũtwarĩrwo ũteithio wa irio na kwenja ngĩo cia gũtega maĩ kaunti-inĩ 13 iria ihutĩtio mũno. We have also, as part of ensuring that there is resources around the country for people to buy food, all the beneficiaries under our cash transfer program, the vulnerable, old people, people with severe disability, and orphans. The government again has released today 12.4 billion Kenya shillings to 1.2 million beneficiaries around the country that will put them in the position to be able to buy food. To this far, we are targeting harvesting over 100,000 cubic meter of water per dam. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga nĩ rũkoretwo rũkĩheana riboti cia wĩhũge kũrĩ rũhonge rwa thirikari rwa kũhũrana na mogwati. Na thirikari ĩkĩbanga maũndũ mayo no nginya ĩhũthĩre ciĩga ciothe ciayo, ministry ciothe ciayo. Ũguo nĩ hũthagĩra ũrathi witũ harĩ kũbanga mĩbango yao ya maĩ, ya ũrĩmi na maũndũ mangĩ mothe marĩa makonainie na ũrathi
toyo twaruta umuthi wa mbura. Thirikari cia matora ikĩũrio kuonereria kĩgĩna kĩrĩa cigaga keheri-inĩ gĩa kũhũrana na mogwati harĩ kũhũrana na thĩna ũyũ wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Ngatho nyingĩ Annie Ngigĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtara tiga bũrũri ũyũ tu witũ ona mabũrũri ma nja. Na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũkinya handũ tũkarigwo kana no gũkirita tũrakirita tondũ andũ a wetha makauga nĩ twerĩte thirikari. Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere kuona Turukana atĩ year in year out no nginyagia kũrĩgĩa handũ tuge kwĩna ng'aragu. Mbura nĩ tũrerwo nĩ ĩgũka na ĩgũka kuma April 5 nĩguo tũrerwo na tũrerwo ĩgũkorwo ĩ mbura nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ nĩ haha tũhĩtagĩria bũrũri ũyũ. Bwana Njenga, mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũ-plan ũra-plan kũ-fail. Waga kwĩbanga nĩ ũkũbangwo. Tondũ ũguo ũraigua andũ a rĩera makiuga mathĩna marĩa makoragwo makĩhutia counties iria arid na semi-arid ta rĩu icio tũrerwo 14 ona matiambagĩrĩria mbura nene, matiambagĩrĩria ta rĩu long range cia 2018, mambagĩrĩria mbura nyinyi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka kuma mweri wa 8 wa 9. Na rĩu ta rĩu ũguo ngĩrora counties icio ciothe short range cia mwaka ũgĩũka gũthira ciarĩ njũru mũno, itiarĩ kuo thĩinĩ wa county, most of the counties icio. Noguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ gwĩkinyia December rĩ nĩ kũĩkaine wega atĩ andũ aya gwĩkinya January nĩ mekwambĩrĩria kwenda irio, andũ ng'ombe ciao nĩ ikwambĩrĩria kwenda maĩ. Nĩ kwari very clear tondũ gũtinda kiura rĩ ũraki expect makorwo magĩka atĩa. Rĩu tondũ January na December nĩ yathira rĩ, arafu kũndũ kũu guothe rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mararuta mawĩra kuo. Tiga rĩu thirikari ya county tondũ ũririkane atĩ area icio ciothe kwĩna thirikari cia county ihetwo mbeca the normal allocation igacoka ikaheo equalization fund. Counties icio ciothe iria arid and semi-arid ciongagĩrĩrwo birioni 12 equalization fund. Koguo mekuo thirikari ĩkuo thĩinĩ wa counties icio. Kwĩna organization ingĩ tarĩu he imwe ĩtagwo FuseNet which is Farming Early Warning System Network, ĩkoragwo ya USAID. Kwĩna World Food Program, kwĩna ma NGO maingĩ mũno. Ũrĩa gwĩkaga gwĩkinyia December January, renda nyambe ngwĩre harĩa rĩu mũbango wagagĩra. Gwĩkinyia December tukĩingĩra January mambagĩrĩria kuona maũndũ mamwe. Ũndũ wa mbere mambagĩrĩria kuona ng'ombe nĩ iratureki distance nene gũkĩra iratureka igĩthiĩ gũcaria maĩ. Tondũ ũrĩa kũroma nĩguo tũmaĩ tũrathiĩ tũkĩũmaga, ĩtagwo trekking distance. Ũkona trekking distance nĩ yambĩrĩria ku increase. Magacoka makambĩrĩria makona atĩ mathogora ma mbũri na ng'ombe nĩ mambĩrĩria kũgũa. Ũguo nĩ kuonania nĩ ira lose weight. Okay? Magacoka makarora relationship ya mbũri ĩmwe ĩngĩgũra mbembe cigana atĩa. Uria mbũri ĩrathiĩ kĩgũraga mbembe nyinyi, ici nĩ indicators ihũthagĩrwo internationally cia kuonania atĩ rĩu ng'aragu nĩ ĩroka. Korwo nĩ tũhotete kũbanga reke twambĩrĩrie na county governments rĩ iria ta rĩu ũngĩrora thirikari ta ya Turukana ĩhetwo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu. Ĩna over 11 billion, Kiambu ĩraheo 9 billion, ĩhetwo 11 billion igacoka ikongererwo 1 billion cia equalization fund. Kurwo twina mubango mwega twambĩrĩrie county government rĩ turarie horo wa kugiria andu makue kana ni makuite kana matikuite. Ni riri guku Kitale na Eldoret kureragwo mbembe ciekuo nyingi muno gutiri mundu uragura iragurwo 1,200. We wi governor wa kundu kuu ta Turukana kana Wajir kana kuria kungi uthie wake makumbi kuria kwina thina wake silos kuria kwina thina wambiririe kugura mbembe icio ria ciiraithi uke ocige guku thiini wa silo nigetha riria gukambiriria sign iyo yonekari wambiririe kuhe andu icio irio. Okay, ukiheane we wi governor nginya ukinye handu uge ihi
thirikari nene ni ndirona thina riu mbeca ciakwa ciambie gwika atia kana muikare thi hamwe na thirikari nene mwirane atiriri tuguthia atia koguo ri wa mbere ni kuga ati county governments cianengerwo mbeca tutiyo iratwara ku ta riu iyo turoigo horo wa 11 billion shillings wa kere tugacoka tukoiga atiri coordination ya thirikari nene na thirikari cia county ni riku ta riu mucemanio ucio wa deputy president irari araragia na cabinet secretaries a thirikari nene gutire mundu wa county government urariho na gutire thirikari nene ndingihota guthie county ithie ikore kundu gutari na thirikari ya county tuli hindi ngihota gu coordinate andu acio matari kuo koguo ri coordination ya thirikari icio cieriri ndiriho riria guoka kiuru ta giki ri niguo raigua no ko riu muthi na council of governors ni megwita na mucemanio na matigwita national government boke mariririe koguo no igua wa mbere ni kwaga planning okay uguo riu ndoiga kurora signs ira ihana nigetho plan umuvu irio kuma kuria ciagirire gukorwo i surplus uguo deputy president aroiga ati twina irio nyingi okay na riu ri gukorwo twina drought to mwaka gukorwo ati andu ni marakua tondu irio ni cia rutwo kuma kuria inyingi ciagurwo cia itwarwo kuria gutari wa kere tuhote gu coordinate we ni watwara irio na ndunatwara mukebe umwe ta riu wona gogoro ni macs makiguthuka handu akoya mukebe akanengera mundu ucio agacoka agathie mweri mugima ekuria mukebe ucio we wiki mundu agereirwo gukacuretirwo ukuheo irio icio thiini wa mieri 2 no ririaga o mukebe o muthenya ukanengerwo bebe icio kana irio icio wothe ono kondu kunengerwo ciothe ndugathi kuhe ng'ombe ri o waikaro geka atia ukahe no tikurehagirwo ati TV ati ni aguthuka kuona ni aheana na ni acoka undu wa gatatu ni atiriri maundu ma mothe ni twaritie na ni tubangite no kindu kiria giathukire bururi uyu ri ni corruption rau ni ondera ungumania tondu wa riri Njenga ni uyu wega 2017 riria kwari na ngaragu ni kuri andu matwikire billionaires ngaragu ni rekagiririo yuke nigetha andu matoke riria uraigua gukirwa ati tudikire ngaragu ino national disaster andu marenda edikire national disaster nigetha procurement requirements ciothe ituike suspended kuhinguka ri guothe gugikinya mweri wa 6 andu matogete magathira tondu uragura kuri uragura uri urendia kuri ureka atia koguo ri ma corruption kau na kwaga ethics na kwaga na kwaga mubango na kwaga coordination na kwaga mundu ungihunda accountable nikio bururi uhana uri uhana horo wa ngaragu corruption ungumania tukau haka maguta muno na suva na mugongo wa suva ati oi o ne ungumania no ne wici mama county wici muthenya varigisi taru ni ari horo wa corruption uria eigiraga thiini wa ku procure irio twari na Kenyans for Kenya tukiruta mabilioni ma mbeca tutiwe kuria ciathire twiritwo ni kuria irrigation hatiri mundu waragio horo wacio riu WhatsApp groups iria ihinguritwo ni ta 100,000 cia kugeria guteithia na kuria ungumania mama county thank you Njenga na ni wega deputy governor tutanamba kuingira uhoro wa ungumania ri ni gwenda twambe turore mbica iria ironanagio cia andu aturukana na uria marakwa ni ngaragu na ni ma Njenga ndigwiciria hari mundu ungiciria uria ngithi kuhura mbica icio arehe andu acio tumone magikwa ni ngaragu undu wa mbere ni ndira blame governor wa kuma Turukana riu toguo deputy governor atariria ni ma Turukana maheo mbeca nyingi gukira Nyeri na gukira nginya Kiambu tondu ni gu consider one hardship area na gutire irio na ungirona andu a Turukana population ni 200,000 ni andu 200,000 ungirora na nona araheo mbeca nyingi gukira Kiambu ina andu makiria ya milioni 1 na Nyeri ina andu makiria ya 500,000 koguo hau ni ndira blame governor na governor ni Turukana ni gukoragwo na thina na gutire irio undu wa mbere aragirirwo taru tikuga ati Njenga wonaga kuninaga mieri 3 gukoira mbura kaura mai macio mothe makorira taru ni angirateithĩtie andu acio menjerwo uhoro wa water pan naki reke tutige ku encourage andu kumahe irio na mikebe reke tuma encourage uria mangihota kwirimira na mahote kuigira irio ciao
tuthi uhoro wa ungumania nima uhoro wa ungumania wikuo na ni turakiona ni urageria kurwa naguo no ungirona uhoro wa ungumania ri siasa ni cio nyingi ukira uhoro wa kurwa na uhoro wa ungumania koguo ungumania wikuo bururi uyu no njira iria urahurwo naguo tio yagirire tariu reke nyambe ngwire uhoro wa DCI Kinoti ni araruta wira mwega muno na ni twari na mwihoko munene muno ni akurwa na ungumania no tutiri turirwa na ungumania na uhoro wa kwandikaga ngatheti ni headline thia ithuire mumianiriri njega ndungikorwo ndiroka kuhita thia kwanyu ngamberia kwanira thia murimo uria ungithia andu makora mundu uria gukiyaga githida gukorwo ehariirie ugu ni no nyende kwira DCI reke arute wira uyu wa gwika investigation ciake akirete reke mundu tuone ni anyitwo na no toro igoti-ini taru ndenda gukuria atiri ni meri 6 kuma ria kwambiria gwika investigation no nyititwo kana kohu tondu uraigwa EACC arathia kauga u nake DCI agoka koiga u rugu twikitare competition ya politician na investigator koguo nie uringienda kuga nigetha tumenye kabisa kwina uhoro wa ungumania urathi na mbere na ungumania ni ukorana na njira ira yagirire reke DCI Kinoti arute wira ucio akirete reke atige ku politicize uhoro ucio reke atige gwitikira gwiko interview taru urore uhoro wa CSS taru region no ukore kundu kumwe urakora uhoro wa ngaragu na maundu mangi thini wa thirikari njega na niho mwaka ndakuhe gutiri wira urathi na mbere tondu CS agithi gwiciria uria kuruta wira areciria uria guka gwiko investigation anyitwo wathi kuria kwa procurement gutiri hagwo andu matiri hagwo na nikiro na nginya economy ya bururi ithukite tondu andu othe ni maremirwo mbeca itiririzagwo andu matirihagwo ugutire mbeca irathiururuka nigetha ithondeke economy ni undu wa guoya ati ni makunyitwo tondu ni kuri kwa investigation uguo uria ngwenda kuga ni ndirenda turore ni hatwatereire ikinya tumenye ni ata tugwika nigetha bururi witu thi nambe tondu bururi ndurathi na mbere njenga bururi witu urugamite uguo tariu go example or business community jenga ni tana twika politician ngoretwo ndi mundu wa biashara nyama kima kirinyaga acio ni andu maturite mekagira biashara ciao kuma tene indo iria mathia makagira China makagira Dubai magoka makendia guku umuthi China niguo roka ukendia indo icio guku wana warora youth ni toga youth matire na wira ni ndi umanep ni heaga youth kigina na kigina kira heaga youth ri ndi maheaga nigetha mambirie gwika wira wa hooking makuruta wira uriku wa hooking angekorwo mucaina no roka gwika wira wa hooking ugu kwina maundu maingi muno matarathie wega na ni ndirahoya Ngai muno atongoria itu especially aya matutongoretie tuikare thi tumenya ni haturatera ikinya tondu ni ndirona hari mundu kwanza utari na agenda njega ya rurire rwa Gikuyu njega biashara ciothe ni Gikuyu ciekaga ungithie tha icio thie nyama kima uthie ku andu ma auctionetwo industry ciothe ihingitwo na ni turauga ni twina agenda 4 ya industry ya gukireti mawira koguo ri turorete ku uguo ni tukwendo tuikare thi tumenye niki kirathi na mbere nigetha bururi witu thi na mbere Jabawira na igwa ati ithuire mumianiriri I will send Damaki no wega tumwire gutire thamaki kuratuika thamaki iria nene big fish nicio igwitwarwo kuria I will send some big fish to committee yes ewe kena erauga ate standard standard nayo DPP kuratuika DPP nake negeretwo fairo kuma kwi mundu gwitwo Kinoti gwiciria haha niho big fish ici iragiukira tuko tukirora uria kurathi na mbere no he undu mwe jenga ulikora kugitikia na county traditionally public servants onatina kwa nita kwa sheja traditionally public servants matiagiriirwo gukorwo makiuga maundu mamwe maria umuthi taru for instance kiaba kugikwa kwina thina wa say wa crime iko ici ni ukuigwa ginya OCS kana aria marari OCPD akirugama akaheana statement yo ria kuhana ginya akaheana evidence igakinya ginye kundu kungi na ugo gutiagirirwo no riu ri reke tugi atiriri nayo public servant ni agirirwo gukorwo giprotectwo he mundu agirirwo gukorwo akimuishiut kuma kwi attack kuma kuri ateti tondu ariri riria werwo ati wira waku ni guthie kunyita katorastazi ati ni guthie kunyita pickpocket ri ndu ona we human being werwo ati no target mundu umwe na ndu na target uri ungiri ona we human being kugu kuri na temptation ya gwika atia ya gucokia ndiroiga atiriri
andå aya magĩrĩirwo wĩra wao kuoneka matiagĩrĩirwo kũiguĩka no nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciũndwo maprotectwo nĩgetha mahote kũruta wĩra wao tondũ nawe ũngĩgĩũkĩra go rũcinĩ ũgakora rĩtwa rĩaku rĩ kũrĩa rĩ ona wĩ human being koguo rĩ he mũndũ ũtararuta wĩra wake wa kũhota gũprotect andũ acio mararuta mawĩra mau nĩgetha mahote kũruta mawĩra mao no ndũngĩnjĩra atĩ no ũtũrage ugaga ng'ania na ndaingĩra wabici atĩ ndute wĩra tu ta itaramenya atĩ nĩ mũraria maũndũ makwa ona ayo nĩ gũtuĩka tempted kuga atĩrĩrĩ rani nĩ ngũcokia kenjuge ona ĩni yo tukũgĩcokagĩrio harĩa gĩokĩra koguo rĩ ũguo nĩguo ingĩenda kuga tondũ traditionally thĩinĩ wa public service public servants matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩheana certain statements ndenda tũingĩre tondũ ũkĩrĩ wakiri na ũhoro nĩ ũramũhutia mũno mũtama wakiri tondũ o hingo guo kĩrwo rũcinĩ ũkerwo ndĩna marĩtwa mang'ania marĩtwa maya ti rĩtwa mũndũ athiĩte rĩgatuĩrio rĩgathuthurio rĩgatwarwo rĩkoneka ena mahĩtia no gũkĩra auga ndĩna marĩtwa mang'ania nĩ ndĩrona cases nyingĩ mũno iroka cia defamation atĩ mũrokerire mũrauga niĩ ndĩmungumania na ndĩ mũici na mũtirekĩte ũthuthuria enough kana ũtuĩria wa kũmenya ũguo wenda ĩkemwe tu njikĩrie tũgĩcoka nĩ mwanyuma mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ ũraigua Deputy Governor nĩ atwĩra he kanyamũ ũrarĩa handũ fulani kaharĩ ningĩ nĩ tũgũgĩũka tũikĩria tũcoke kahinda gatarĩ kũnene